Nĩ riboti ĩthingithĩtie rũhonge rũgima rwa ciana kaunti-inĩ ya Machakos hamwe na honge cia ũgitĩri. Ciana ngiri inya cia mĩaka 10 nginya 19 kuma icigo cia ũmbunge ciothe kenda cia kaunti ya Machakos, ũthuthuria wonanĩtie atĩ nĩ ciohete nda mĩeri-inĩ 5 mĩhĩtũku, na ũthuthuria makĩria ũkahithũria atĩ ciana o hakuhĩ 200 nĩ ciroha nda o kiumia. Katika kaunti ya Machakos wakati wa corona, wasichana 4,000 wamepachikwa mimba. Na hiyo ni namba kubwa sana ukizingatia ni kuanzia tu Januari mpaka Mei. Na hii imethibitishwa na mahospitali zetu. Masinga nĩ kuo gũkuĩte mbũri na riboti 705 Athi River, riboti 568 Mwala, riboti 532 gatagatĩ ga kũngĩ. Mweri wa gatatũ rĩrĩa cukuru ciarũgamirio, riboti ici ikioneka kuongerereka makĩria kũrĩa airĩtu 911 mohire nda. Hawa watoto wengi wao utapata wametolewa hizi miji mikuu, wameletwa huku mashambani na wazazi wamerudi kwa sababu wanaogopa watoto wasipate corona. Aciari nĩ merekeirio kara ga kũgonderera ũreri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria wongerereku wa ciĩko ici, no komanda wa gĩtarũ kĩa irathĩro nĩ arutĩire aciari na macibũ mũkana mũrũrũ kũngĩgĩa na riboti ya mwana wohete nda itũũra-inĩ rĩake. If your child is caught defiling, or your girl is pregnant, we'll take you to court also for irresponsible parenting. That is the way we want to go. We will also task the chiefs. We will also take necessary measures on the chiefs, because that is non-performance. Because we want a generation and the chiefs are not caring. So I'll ask the chiefs through the media that we want you to take responsibility of any pregnancy in your area. Na kuona nyingĩ cia ciĩko ici itiribotagwo ceceni-inĩ cia borithi, komanda wa Machakos orĩtie aciari matige kũhithĩrĩra tabania ngero ici nĩguo gũthara rũciũ rwa ciana ici. Mtoto yako bado hajamaliza shule, ni underage, amepata mimba na tayari hata wewe unajua, wacha kuchai off, kuja tafadhali mpaka kwa police station, kila kitu ya booked, na utakuta kila kitu hata kama utaki ijulikane itaenda pole pole, na hiyo kesi itaenda kotini na mwenye hiyo vituko atastakiwa. Ũrĩa ciana iraikara mũciĩ no gwĩkũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa kũhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ arĩa marĩ hakuhĩ nacio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.